Itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Minista wa ũgitĩri Murkomen Kipchumba akinyĩrĩirie nĩ nginya Rigathĩ wa Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri na DCI ahũndũka bũrũri-inĩ igũrũ rĩa gũkuruhania mũgathe Ruto na itoi cia Al-Shabab. Arĩmi a itũra rĩa Ndekei kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo Kiambu kũgunĩka na mĩũngũrwa ya kũhanda, nao arĩmi kũrĩa mwena wa Moro kũgĩa na gĩthomo kĩgiĩ ũkũria wa waru na njĩra cia kĩrĩu. Tũramathomithia ũrĩa mangĩtũmĩra tekinoronjĩ ĩno tũreta ya gũtũmĩra cuttings, magakũria mbegũ ici nĩgetha mahote kuona mbegũ iria itarĩ na mĩrimũ na ciĩna kĩwango kĩa igũrũ. Niĩ ũhoro wa mbeca ici cia kahũa rĩ, nĩ tũrehagĩrwo mbeca o ũrĩa tũrehagĩrwo gũkũ gĩthĩi-inĩ, no ũhoro wa kuga atĩ tũtũmĩrwo mbeca ũguo tũtikũhota. Atĩ nyume thirikari-inĩ, nyume thutha mũndũ ũtarĩ thirikari-inĩ, mũndũ ũtangĩhe bara ndarĩ na mbeca cia bara, ndarĩ na mbeca cia kũhe cia thoko. Nĩ ambe atũcokanĩrĩrie ta nyũmba, acoke amenye atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo hingo ĩyo, na no ithuĩ egũka akore, na nĩ twarĩ athĩna, na abatiĩ gũtũrora na ritho rĩa tha, arie kiugo gĩgũtũma atĩ thĩna ũyũ witũ ũthire. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ũmũthĩ nĩguo arahingũra kĩgomano gĩa kenda gĩa thirikari cia matũra kĩrĩa kĩgomithanĩtio kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. Nĩ gĩikaro kĩgomithanĩtie magavana, maseneta, ma MCA na anyiti itemi angĩ kuma thirikari ciothe 47 cia matũra na atongoria arunao kuma thirikari ya kĩbũrũri. Muoroto wa gĩikaro kĩu nĩ gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ umithio oro hamwe na iremithia iria igũmĩire ũkinyanĩria wa motungata 14 marĩa mehokeirwo thirikari cia kaunti oro hamwe na kũmũrĩka ũrĩa mĩhĩnga ĩyo ĩngĩkorwo ĩkĩnyorothwo. Na gĩikaro gĩkĩ kĩrahanĩka rĩrĩ thirikari nyingĩ cia kaunti igũmĩirwo nĩ ciĩko cia ngukumio, kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathi ĩyo ĩkĩorota magavana 9 arĩa marekwĩrwo nĩ marĩte mbeca cia mũingĩ heheto. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Kĩgomano kĩa ikereka rĩa kenda gĩa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya kĩraroka kũhingũrwo kĩroko gĩkĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kaunti-inĩ ya Homa Bay. Kĩrĩ nĩ gĩa gwĩcũrania ũgacĩru na ũtingiaru wa mũtaratara ũyũ. As an administration, we are great believers in devolution and we are going to support devolution. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩũka mĩaka 2 tu thutha wa kĩgomano kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩga kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mwaka-inĩ wa 2023 na kĩrĩa gĩecũranagia mĩaka 10 ya mũtaratara ũyũ. Gladys Wanga nĩ gavana wa kaunti ya Homa Bay. Thousands of delegates, as you say, and we have exhibitions in their hundreds and a packed place. But apart from the conference itself, we are inviting people to experience Homa Bay. Homa Bay, which I believe is one of the most beautiful counties in this country, richly blessed. Kĩgomano kĩa mwaka ũyũ gĩgĩkĩrĩra gwĩcũrania ũkuruhania wa andũ na njĩra ya kũhũthĩra mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya kũrehe ũigananu. Ũmũthĩ kĩgomano kĩu gĩgĩkĩrĩra gwĩcũrania ciĩgiĩ ũtongoria mwega. Ĩndĩ ũtongoria ũcio ũkĩonekana gwĩkĩrwo maroro nĩ ciĩko cia ngukumio, magavana matanyihĩire 9 makĩng'etherwo nĩ kamĩtĩ ya kwĩtana na ndamathi ĩno gũkũ bũrũri-inĩ EACC. Ũyũ arĩ nĩ mũthikabu David Oginde, mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC. At the moment, 9 governors are under scrutiny, some at different levels of the cases, their cases, which is unfortunate if you consider that we have only 47 counties. 9 out of 47 is a very high percentage. And not just governors, it goes all the way down to other staff of the county. Hamwe na mangĩ matanyĩtwo kwĩyumĩria kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ thirikari cia matũũra gũkinyĩra wĩyathi wacio wa kũramata igana kwa igana motungata marĩa ciathĩrĩirwo kĩwatho ta mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na gwĩtia igai makĩria. Mũthomi Njũkĩ nĩ gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi. National level of government has never really let go. Minister of Health is supposed to be coordinating policy, supposed to be ensuring the enforced standards, and they also have training. Why do we still have, hospitals being still built in the counties from MOH? Gĩa gweterera kuona nĩ kana kũrĩ na ũndũ oro wothe ũgũkinyanĩrio thutha wa kĩgomano kĩu kana no itirũka rĩngĩ rĩa ũndũire wa gũthaganagio gwacio mbere ya kĩgomano kĩngĩ gĩthaganĩtio mĩaka ĩrĩ yũkĩte. Ili counties wafanye kazi wasavu wananchi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na ambunge mwahũ wa thirikari kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgomithania mĩcemanio ya atongoria a matũũra itemi-inĩ rĩa kuha aikari matikae gũkorwo magĩikĩria thirikari ĩno ya Kenya Kwanza moko. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ambunge othe athure rĩu maragomithania mĩcemanio matũũra-inĩ makĩrehe hamwe athuri na atumia a nyũmba 10 oro hamwe na maabitha wathani wa matũũra na gũkorwo magĩtarĩria marĩa thirikari ĩkinyanĩirie oro hamwe na mĩbango ĩrĩa ĩrongoreirio harĩ mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩrĩire tũtanathiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Na ndũmĩrĩri-inĩ yao marauga gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra kuma thirikari-inĩ gũkũ makĩruta mahĩtia ateti arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ararikĩria ũhoro ũyũ. Ambunge aya matongoretio nĩ James Gĩthua wa macukuru wa Kabete marenda mũingĩ kũhingũka maitho na kuona tabarĩra iria cikoretwo igĩtwarithio na mbere na iria irĩkĩtio gwĩkwo nĩ thirikari. Atĩ nyume thirikari-inĩ, nyume thutha mũndũ ũtarĩ thirikari-inĩ, mũndũ ũtangĩhe bara ndarĩ na mbeca cia bara, ndarĩ na mbeca cia kũhe cia thoko, ndarĩ na mbeca cia kũhe cia tũgathondeke cukuru surely. John Njũgũna Kawanjikũ kuma Kĩambaa akĩũria mũingĩ gũtambũra thirikari na ũigĩrĩrĩki wayo harĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Tũgũthiĩ kwĩra andũ aitũ nĩkĩ mũthuri ũyũ atwĩka. Nĩ bara twĩtĩtie agatuma, nĩ maĩ twĩtĩtie agatuma, nĩ CS twĩtĩtie agatuma. Tũgũthiĩ kuga atĩa? Tondũ wega tũingate mũndũ na kĩho. Anne wa Mũratha nĩ mũmbunge wa kaunti ya Kiambu akĩhunjia mawĩko ma thirikari na akĩhoya ũnyiti mbaru. Rĩu muge atĩrĩrĩ nĩ ciagĩũka bara kuma hau rĩu nĩtwĩrwo atĩrĩrĩ tuone atĩrĩrĩ njĩra nĩ wendo tũrĩrutaga mawĩra maitũ na njĩra ĩno thoko nĩ twakĩrwo maũndũ maya mangĩ nĩ twekĩrwo rĩu tũrorete direction ĩrĩkũ na nĩ atĩa ũngĩ witũ ũtigarĩte. Rũrũ noruo rwĩmbo kuma kũrĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a agĩtambũrũkia magegania marĩa thirikari ya William Ruto ĩkĩire mũingĩ matũũra-inĩ. So wathiĩ wathiĩ kũ na nĩ hĩndĩ ngari ĩnyitĩte highway agoka arimũ nĩ manjia kwandĩkwo tũkandĩkĩrwo arimũ nĩ hĩndĩ aciari maroka kwandĩkithio ũhoro wa Inua Jamii wathiĩ wathiĩ kũ. Mĩcemanio ĩno ĩkoretwo ĩtabarĩirwo nĩ atongoria a wathani wa matũũra matongoretio nĩ komishona mũnini na macibũ nĩguo kuha mũingĩ gwĩkinyia na kũmathikĩrĩria. Tũriturizeni yakuhĩrĩria rĩ nĩ tũgetana twĩrane hĩndĩ ĩyo nĩtũrekire ũũ rĩu tũrenda gwĩka ũna no already twĩna kĩndũ tũngĩonania gĩa thirikari ĩtwĩkĩire. Na tonga maendeleo mamaga thirikari tondũ nĩkuo mbeca citũire githĩ tiguo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga Wa Kariuki. Mwerekera wa mũtongoria wa kana wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta wa kuonekana ta arethugunda gũcokereria ũteti-inĩ nĩ ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya. Uhuru etĩtie kĩgomano kĩa ajumbe a ngathĩ ya igũrũ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩrĩa gĩathanaga kĩa Jubilee na kĩrĩa kĩrarĩirio mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kanana, magĩtanywo gwĩthugunda mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027, na kuonania rĩga kũgĩa na gĩikaro na mũgathe William Ruto thingira-inĩ wa iregi nĩ ũndũ ũtukanĩire aingĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Kũrũmĩrĩra ningĩ mĩario ĩrĩga kwario nĩ mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩu David Murathe akiuga marĩ o thutha wa Raila Odinga ũrĩa nake ũrarutithania wĩra na thirikari ya Ruto. Johnson Mũrĩithi nĩaranĩirie na mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga na agatũrehera ũhoro ũyũ. Kwĩra ma inyuĩ ma ya Ngai mũrĩte, ma ya Ngai mũrĩte, na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Yarĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai Kenyatta rĩrĩa arĩkagia matĩna make ma wathani, akĩũria mũingĩ wa kĩrĩma ũtigakorwo ũgĩthura wheelbarrow ĩrĩa makoretwo makĩina na njĩra nene. Wale ambao wanasumbuka na wheelbarrow yetu watuambie mambo yao. Wale wako na alama ya maua watuambie ni ya nini. Wale wako na alama ya mwavuli watuambie ni ya nini. Wale wako na alama ya kuku watuambie ni ya nini. Wale wako na alama ya simba watuambie wataenda kutoa simba huko msituni lini. Na kuona endaga mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩerire mũingĩ wa kĩrĩma no ũkarĩra. Nyamugoka mwĩonere mwĩonere ma harĩ erĩ, na niĩ ndirĩ na guoya wa kũmwĩra ũguo ti macho, tondũ nĩ ma mbere ya Ngai ũrĩa ndĩramwĩra nĩ ma. Ũkerwo inyuĩ mwagĩte tondũ mũnĩ hasara. Na kuona mũtongoria wa kana wa bũrũri aronekana ta kuo acokereirie ũteti, hihi angĩra mũingĩ ũkorwo ũgĩthura Raila Odinga kana William Ruto no ũkorwo ũgĩtĩkĩra? Ruto agĩciene kũnyonia njĩra ĩĩ nima rĩu bara tũrĩ tũtikarĩte wega. Ke tuge ũcieku nowe twathurĩte thaa ici rĩu nĩ ndĩ mũgĩ nĩ mũndũ oke endie cera ciake. Uhuru ona agoka njĩre thi kwa Raila nĩ niĩ ndĩcirie kũrĩa ngũthiĩ. No rĩu angĩthiĩ kwĩ Ruto ĩ ithuĩ nĩ twathira, angĩthiĩ kwĩ Raila, Raila nĩ Ruto. Uhuru nĩ chairman wa Jubilee no nĩ amenyo nake no tũrege kũmũrũmĩrĩra. Raila nĩ bende ararĩa mbia. Angĩthiĩ kũrũmĩrĩra Raila kana arũmĩrĩre Ruto, angĩthiĩ wiki ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtigwo Rigathĩ wa Gachagua. Na hihi nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩra mũingĩ ũkorwo ũkĩregana na mũtongoria ũyũ wa kana wa bũrũri? Andũ nĩ acanũku rĩu, Mount Kenya ĩgũikara intact na tũgũkorwo tũ thutha wa mũgathe Rigathĩ wa Gachagua. No Uhuru mangĩnyitana na Gachagua, Mount Kenya nĩ twanyitana ta nguru, tũtirĩ na thĩna, tũrenda manyitane. Nĩ ambe atũcokanĩrĩrie ta nyũmba, acoke amenye atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo hingo ĩyo na no ithuĩ egũka akore, na nĩ twarĩ athĩna na abatiĩ gũtũrora na ritho rĩa tha, arie kiugo gĩgũtũma atĩ thĩna ũyũ witũ ũthire. Ithuĩ tũraiguĩte twakena na twagoca rĩa maragwetete ndeto cia Matiang'i. Uhuru ũcio aranyitĩte mbere ũcio tũngĩnyita Matiang'i no tũmũikie igũrũ. Gachagua na Matiang'i matwarane. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Ceceni hakuhĩ nawe. Mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua ya gũkuruhania mũgathe William Ruto na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab no ĩrathiĩ na mbere gũkũmithio nĩ anene thirikari-inĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Murkomen Kipchumba akinyĩrĩirie atĩ nĩ nginyagia Rigathĩ akandĩkithia ndũmĩrĩri na mbũtũ ya ũtuĩria DCI wona ahũndũka bũrũri-inĩ kuma icera rĩake rĩa Amerika. Murkomen araheanire ndũmĩrĩri ĩno hwaĩ akĩaria na andĩki a mohoro kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. If he is patriotic enough, he needs to record that statement with the DCI, and that should be the first opportunity is offered. In fact, I thought he was going to say he will tell us the time and the hour is going to arrive, and therefore DCI, prepare yourself, I will be in your office. Not for anything else, for the record. Akĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya nao mũciĩ-inĩ wa Naikuru, minista ũyũ augĩte he bata mũnene wĩkũĩri wa Gachagua wĩgiĩ ngwatanĩro ya atongoria thirikari na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab wĩingĩre mabuku-inĩ ma honge cia ũgitĩri kũngĩkinyanĩra nĩ marĩ na wendi wa gũteithia Akenya na bũrũri kũgacĩrithia mbara na itoi ici. William Ruto, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met 3 leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them. They also want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world and create terror in the world. Because if you are going to be making such allegations, it behooves you to make sure that it's on the record. Ona kũhana ũguo, Murkomen akiuga mĩario ya Gachagua arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika ĩkoretwo ĩkiumana na ruo rwake rwa gũkorwo arĩ nja wa thirikari ĩrĩa ĩhũraga gĩthũri gũkorwo arĩ na igai inene. Ule mtu alikuwa anasema kazi yangu kwa hii serikali ni nabeba kitabu nikipima mtu alikuwa wapi, alafu naona shares yake. Sasa yeye hata hana shares, na ule alikuwa anapimiwa ndio sasa ako ndani. So kuna haja ya kupigana kwa sababu ya kura. I'm not a doctor. Either is a serious or a pathological liar who is looking for cheap political publicity, or he says one thing this month, then he jumps to another. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Arĩmi a waru wodi-inĩ ya Marioshoni kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro Naikuru nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩgiĩ ũkũria wa mũmera ũcio na njĩra ya kĩrĩu. Mathomithĩtio bata wa kũhũthĩra mbegũ ikinyanĩirie ikĩro nĩguo makorwo makĩongerera magetha ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joeli Kĩmani wa Njũgũna. Itũra-inĩ rĩa Mawe Tatu wodi-inĩ ya Mariashoni Moro nĩkuo arĩmi a matũra ma wodi ĩyo mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩmi wa waru, mathomo marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi KARO, kanjo ya kũrũmbũiya arĩmi a waru NPCK hamwe na anyiti itemi angĩ ũrĩmi-inĩ. Rĩu ũmũthĩ tũramathomithia mangĩtũmĩra tekinoronjĩ ĩno tũreta ya gũtũmĩra cuttings, apical rooted cuttings, magakũria mbegũ ici nĩgetha mahote kuona mbegũ iria itarĩ na mĩrimũ na ciĩna kĩwango kĩa igũrũ, nĩgetha ũkahota no tũhote kũruta mũrĩmi kuma kũgetha ngunia 40 harĩ ĩka tũgathiĩ nginya harĩ ngunia 120 harĩ o mũgũnda ũrĩa ũmwe wa ĩka. Nĩ mathomo makenereirwo na njĩra nene nĩ arĩmi magĩtarĩria mathĩna marĩa marakoragwo makĩgerera nĩ ũndũ wa wagi wa mathomo makinyanĩru oro ũndũ ũmwe na kwaga mbegũ nginyanĩru cia waru. Mbeleni tumetumia ile ya kutafuta kwa jirani, viazi iko ready, unapewa na jirani, kumbe anakupatia ugonjwa, unakuja kuweka ugonjwa kwa shamba. Lakini leo tumeona kutumia cuttings ni njia muhimu sana na njia rahisi, na unapata mazao mengi. Ile viazi tumeangoa pale, tumeona iko na viazi kuanzia 25 na haina ugonjwa. Kwa hii mbegu ya Unica, kwa sababu inatoa mazao mingi na tena gharama yake ya kukuza iko chini. Muoroto munene wa mathomo maya nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona umithio ũrĩmi-inĩ wao, kuona aingĩ makoretwo magĩcokia waru o iria magetha irĩ ta mbegũ imera-inĩ ingĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcokia magetha mao thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kutumia certified seeds iko na umuhimu sana kwa ukulima. Ya kwanza ni kuzuia mambo ya magonjwa. Mkulima akipanda hiyo certified seeds iko na hakika hiyo mbegu ni safi. Ya pili iko na mazao mazuri. Ukilima certified seeds unaweza pata mazao zaidi kushinda yenye unalima kutumia kwa hizo mbegu yenye unatoa kwa wakulima wengine. Kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nakuo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ndeke Gatũndũ ya rũgongo Kiambu, arĩmi nao makĩgunĩka na mĩũngũrwa ya kahũa matũũra-inĩ ĩrĩa ĩranyagio nĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi wa mũmera ũcio ta ũrĩa tũratirihĩrwo nĩ Werũ wa Mwangi. Ikinya rĩa thirikari rĩa kũhe arĩmi mĩũngũrwa ya kahũa matũũra-inĩ nĩ rĩthiĩte na mbere na gũtũgĩrio ta rĩrĩa rĩkwarahũra ũrĩmi ũyũ no ũcoke harĩa warĩ. Arĩmi gĩthĩi-inĩ kĩa Ndeke Gatũndũ ya rũgongo arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mĩũngũrwa ĩno makiuga atĩ nĩ meharĩirie gũcoka mĩgũnda-inĩ. Kwanja tani ndĩ mũndũ mũnini mũno na nĩ ngĩrĩte kaingĩ mũno nĩgetha hande nĩgetha onani rĩ gagateithia nginya ciana ciakwa na njiarwa iria ciana ciakwa ikagĩa, tondũ kahũa gaka rĩ niĩ ndĩrakorire karĩ o kuo na baba noko maratũrerire nako, reke tũhande kahũa na biũ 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 biũ. Ũguo ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ, hiũkiai ũrĩmi ũyũ tũcokie kahũa ũrĩa karĩ tene, tondũ rĩu kahũa nĩ karathiĩte ta kahwerekeire. No rĩu nĩ ngũkena nĩ tondũ wa mũmbunge wa Gatũndũ North, tondũ he hĩndĩ aratwĩtĩire kahũa na kahũa kau nĩ tũhandĩte na angĩ metereire mbura ya mweri wa 10. Maugĩte matũire meyũmĩtie na kahũa ona rĩrĩa gatararĩ na mbeca, na kuona rĩu ũrĩmi ũyũ nĩ wonanĩtie dalili cia kwarahũka matigũcoka na thutha. No andũ aingĩ nĩ maregire ũhoro wa kahũa tondũ aingĩ mehokete gũikara bara, reke njuge ũguo, tondũ na mbeũ njĩthĩ ona mangĩgeragio na amwe gũgĩteithio matingĩgĩteithĩka, tondũ ũngĩkorwo kahũa ta kau kagĩragwo nĩ mwanake nĩ mũndũ ona nĩ maheagwo nginya mĩtĩ ũkona mũndũ athi kwendia. Ingĩra mbeũ njĩthĩ tũingĩre mũgũnda nĩ tondũ ona maithe maitũ ti kwandĩkwo mandĩkĩtwo. Tarĩu ũguo tũtikũhota, tondũ tarĩu rĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi a kahũa na andũ amwe ta cũcũ aya twĩnao haha akũrũ rĩ matingĩhota gũthiĩ kũrutĩrwo mbeca na kũrĩa bengi. Rĩu nona nĩ marĩtũthumbũraga ta ithuĩ anini. Ũndũ ũyũ ũroka wa DSS ũhoro wa gũtũmĩrwo mbeca na thimũ nĩ ũhoro ũkwamba ũthũrimwo wega, tũtiraregana naguo mũno, no nĩ ũkwenda ũthũrimwo wega. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ũngĩamba kũruta wĩra twambe tũrĩhwo ũguo, tondũ onaguo tũrĩ anĩme nĩ hĩndĩ naguo tũrethagathaga ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩnyarira. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũbango ũyũ wa DSS nĩ ũkũgũithia ithĩi, tondũ kwĩna aruti a wĩra, kwĩna maũndũ maingĩ marĩhagwo, ũguo mbeca ici ciriumaga kũ cia kũrĩha andũ acio, tondũ ona rĩrĩa twarĩhwo kahũa rĩ, tũthiaga tũketwo mũcemanio tũkerwo atĩrĩrĩ, mbeca itinaigana ĩ, twĩtĩkĩrie twethe mbeca, na rĩmwe tũkona atĩrĩrĩ, mbeca nĩ maitinaigana. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka ikũmi, ndagĩka ikũmi na nĩ ndagĩka 20 ihĩtũkĩte, namo mathaa kwa Inooro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndagĩka ici ta ndagĩka 2 ũguo na ũkĩgũrage voucher mũthikĩrĩria, rĩu twatigaria wega. Twatigĩre ndagĩka 39. Hi. Good morning. Good morning. Ũtũraga atĩa? Niko salama. Ehe. Sina ubaya. He, atĩrĩrĩ. Eh. Kaĩ wakwa maũndũ maya marĩ serious? Atĩrĩrĩ, ithe ndiakwĩrire mũndũ nĩembaga gwĩka atĩ hanini. Akamba gũikĩria kidogo. Akamba gũikĩria kidogo. Although nĩ nderirwo nĩ wakĩmerire nĩ ndagĩire kana. Ĩĩ nĩ ndamerire ndũgĩkoretwo ũkĩhorera gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ. Ya gĩkorwo atwĩkĩte wega. Ĩĩ. Akĩnyua rĩ. Ĩĩ. Auga mwathani arokĩgocwo. Good morning. Good morning, good morning. Very well. Nĩ twakũigua rĩu nĩ tũramenya wĩna maũndũ maingĩ na mathaa nĩmo manini. Ĩĩ. Tũkwendaga gũkwarĩria haha ĩ. Ehe. Tamba ũgeithio nĩ mũhiki wĩ haha ũrakũ replace mara moja. Hello, Nyox. Hi. How are you, mama? Oh, hi, Shiro. Watũrĩire biũ. Mũndũ nĩendaga gũthiĩ gũcenjia rĩera hanini. Ĩĩ. Ũgacera thĩ thĩ nĩ nene. Ngai ti ta ũrĩa twĩciragia. Aca, aca, aca. Na ithuĩ tũrĩ o gũkũ no tũraruta. Rĩu ndĩrona rĩu andũ othe nĩ mahũrĩra nĩ manjigua thimũ ici ingĩrire kũingĩra. Ĩĩ. Rĩu andũ othe nginya Catherine Karĩira nĩ ndĩramona kũu. Habari ya Inooro. Tũrĩ o gũkũ no tũrathũkũma mũnene. Ĩĩ. Twakiuga tondũ ũmũthĩ nĩ birthday yaku na tũtiĩhota gũka kũu ũrĩrĩ. Oh. Tũkũwicĩre happy birthday. Thank you, thank you, thank you. Ona mũthuri ũrĩa wĩtagwo ithe wa Shikũ nĩ ndĩramuona mwena ũrĩa ũngĩ. Oh, Jama. Ĩĩ, Jama, reke akũgeithie nĩgetha tũcoke tũthiĩ, reke akũgeithie kiugo kĩmwe ĩ. Ĩĩ. Twĩ haha nginya na gĩtau gĩtagũgeithia maitũ guo. Mũndũ wa Meroni. Kuhana atĩa? Habari yako baba? Mzuri sana. Naona mumefanya kazi nzuri sana, congratulations huko mitaani nawaona. Thank you so much. Na andũ nĩ marakũrĩrĩria mũno mũno online. Ehe. We miss you back. Nĩũgũcoka. Mere, we are coming back with a bang. Thank you. Aya, he kairĩtu Asante. He kangĩ kanini haha getagwo Joy, nĩ wagatigĩte? Ĩĩ, karĩa kabebe kahana mbeca, karangi wa mbeca. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩkoĩ mũno. Hi, Nyox. Hi, darling. Hey, ũrĩte mũno. Aiti mũno karĩ thikũ cigana. Nĩ mĩeri 6 rĩu mũnene, rĩu kana nĩ karonga. Ũmwe ithe ti mĩeri 3 ya mwana mama. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo kũhana, reke ũgeithio nĩ Jama. Ĩĩ kabisa. Aya, bye bye. Mũndũ wa Mauricio. Oh, twĩna Mauricio haha no kũrorwo ndĩrarorwo andũ arĩte holiday. Good morning. Good morning darling, habari yako? Salama sana. No ũramũramũra magathĩti na mũnene ũcio. Tũrĩ o haha rĩu rĩ. Ĩĩ. Ũkĩmenye we nĩwe ũtũmaga Jeff aikare agĩthekaga kaingĩ. Ehe. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ araikaikara agatũhia mĩkiha tũgĩthoma magathĩti. Coka coka. Kaĩ mũno ĩtarekĩrwo. No menye rĩu mũnene angĩkĩrakara rũcinĩ gũtitindaga wega. Kaĩ ũtaramuonia page ya mũna mũnene. Ĩhĩ ndigeretie nginya kũmuonia ngathĩti ya The Standard. Ndũĩ nĩrehaga andũ meho mehumbaga na njĩra ya kĩrĩu. Ngona ndarakenio nĩ acio, arakena wacoka. Bas nake Ngai rĩ. Yes. Nĩ akũigua na no tũgũcoka. I wish you well, nĩ ndaigua thauti nĩ njoku. Kabisa mia kwa mia. Ĩĩ. Na ũngĩnjĩtĩra thamaki na harĩa rĩ. Harĩa tũthiaga. Ĩĩ no njũke. Ndĩna irigũ rĩho rĩtangĩrũgwo nĩ nũgũ rĩu nĩ ngũka na hau. Mũnĩrerũndwo nja. Ĩĩ. Thank you guys for the birthday wishes. Happy birthday. Asante, asante. Ĩĩ kabisa. Ũkĩgeithia mũthuri. Nĩngũmũgeithia mũno mũno. Ũkĩmwĩre maũndũ makĩrĩ o mega. Nĩ mega mũno nĩngũmũgeithia no rĩu nake ningĩ mũgambo wake ũngĩiguĩka kũu rĩu ningĩ no problem. Reke tuge mwathani atwĩke wega. Gũtigwĩciria hena problem tuĩ nĩ mũthuri waku. Ndũĩ rĩu hau araria ta mzee. We tinda wega. Thank you so very much and God bless you. Harĩ kanyamũ wĩrĩgĩte kwandĩka. Andĩki makwa nĩ ndĩmendete mũno mothe Mainoro tunawapenda. Niko salama nĩ ndĩronete andũ aingĩ mũno mandĩkĩte kũrĩa mĩtambo-inĩ. Nĩ gwatuĩkire nĩ wabutire wĩra ndiamenyire ndagũcinũrĩire kũ. We kwĩna maũndũ maingĩ but tell them the Lord is good ndĩ o kuo. Yes. Na Ngai no aroka gũtũrora. He kanyamũ wĩrĩgĩte kwĩyandĩkithia kũrĩa mĩtambo-inĩ ngwĩciria nĩko karehire mathĩna macio mothe. Oh. Kĩambĩrĩria kĩerũ ngwacĩ nyingĩ. We tinda wega. Thayo thayo. Bye bye. Ũcio nĩ Nyox wa Kata arĩa marakĩũria Mpandgani ũcio. Thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 28 ndagĩka 27 sorry, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũririkania rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega. Oya thimũ yaku hinya star 272 star 1 hash wĩkĩre okay, nĩ ũgwĩtio kĩndũ gĩgwĩtwo pin, wĩkĩre pin ũtinio ciringi 100 maũndũ maku makorwo marĩ mega. Maũndũ magĩra ũguo mũthikĩrĩria ũhotaga gũkorwo wĩikarĩte wega. Na rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ngwenda gũkũririkania oro rĩngĩ ciringi 500,000 nĩ iroka oro rĩu. Wetereire wĩ mwena ũrĩkũ? Oya thimũ yaku ingĩra harĩa ha star 272 star 1 hash wekĩra pin nĩ watinio ciringi 100 na maũndũ maku nĩ megũcenjia na njĩra ĩrĩa njega. Ũririkana atĩ o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũgũra voucher noguo mĩeke yaku ya kũhotana ciringi 500,000 ĩrathiĩ na mbere kũingĩha. Ririkana ciringi 500,000 nĩ mbeca njega, nĩ mbeca nyingĩ no nĩ cia gũgũteithĩrĩria. Reke twambe tũikĩrie hanini arĩ thaa 3 na ndagĩka 29 namo mathaa kwa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram ni Inooro FM _official, TikTok ni Inooro FM, X ni @Inooro KE, YouTube ni Inooro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge no ũmwe tu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Bas nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 32 ndagĩka icio no irathiĩ ikĩnyihaga nĩ ndagĩka 31 rĩu weherie ndagĩka 5 hau ũguo wĩna ndagĩka cigũkinya ndagĩka 25 there about. Ndiũĩ kana nĩ wĩbangĩte wega, ndiũĩ kana nĩ wĩbangĩte wega mũthikĩrĩria. Ndagĩka icio itigarĩte ndagĩka 25 6 nĩ ndagĩka njega cia gũgũbanga. Na nĩkĩo ngwenda rĩu gũkũririkania atĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ngwĩtĩra ciringi 500,000 na ciringi 500,000 nĩ mbeca njega. Ũgũciamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ? No ũciamũkĩre wĩ gũkũ Nairobi, wĩ kũrĩa Kiambu, hatirĩ handũ ũtangĩamũkĩra mbeca ici ũrĩ. Ndũgĩbange oro rĩu nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩinũka na mbeca ici. Reke nyambe ngũririkanie atĩ nĩ tũragũtuga na mbeca ciringi 500,000 thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Nĩ tũkũhete mũndũ ũmwe ciringi ciringi 100,000 na thiĩ nacio na ndanoya thimũ na kira nekĩra thimũ busy. No nĩ ũhũthũ kwĩgwatĩra mbeca ici, ũkũhihinya star 272 star 1 hash, ũrũmĩrĩre mĩtaratara, oya kanya gaka ga kwĩhotanĩra na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega. Eheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa, ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Twauma gwa Citizen Duka, nĩ ũmenyete ndeto njega ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka. Nĩ ndakwĩra no reke nyambe thiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo MyMobi. Maũndũ nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku wega, mũtũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi rĩa kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system, ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi na Quisort. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara kũhihinya star 531 hash no kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya star 531 hash o rĩu tũkũsort. Tugaga MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Na ũguo nĩguo kũrĩ na rũcinĩ ũgũikara wega. Reke tũthiĩ tũkuo rĩu nĩ ngari ĩrĩa twĩtaga ngari ya Wigo, na tũtanathiĩ kuo reke tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo View Travel. View Travel nĩ makũhete mweke wa gũcera kũrĩa gũgwĩtwo Masai Mara. Namba nĩ 0703 254 254. No ũthiĩ wone ũrĩa ngati irakĩra, no ũthiĩ wone ũrĩa maũndũ makoragwo marĩ mega, no ũthiĩ wĩbange na wĩrorere ũrĩa maũndũ maikaraga. To gũikaraga oro ũguo, nĩ ũgaikaraga wĩbangĩte mahinda marĩ mothe, na nĩkĩo tũkwenda mũthikĩrĩria, wenda gũthiĩ gwĩkua gũkuo, wenda gũthiĩ beach holidays, wenda gũthiĩ safari adventures, wenda maũndũ macio mothe, wĩ mũrũmbũiye nĩ View Travel. Na nĩ nyuma na andũ acio haha makĩnjĩra ciĩgiĩ trip ya gũthiĩ China. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo. Nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuo no camba. Wigo, let's go. Noguo nĩguo kũrĩ. Reke twambe tũthiĩ rĩu kwĩ Jeremiah Kimani JK, na tũgĩthiaga kuo mũthikĩrĩria, ngũririkanie atĩ ndagĩka iria ciatigara nĩ ndagĩka 27. Icio nĩ ndagĩka 22 itigarĩte nĩgetha tũkũnengererie ciringi 500,000. Kwamũkĩra ciringi 500,000 nĩ ũhũthũ mũno, ũkũhihinya star 272 star 1 hash. Wahinya harĩa ũhũragĩra thimũ, mũthikĩrĩria, nĩ ũgwĩkĩra pini na ũtinio ciringi 100, na watinio ciringi 100 nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ya Rembesha Maisha. O rĩngĩ, namba nĩ hũthũ mũno, ũkũhihinya star 272 star 1 hash. Warĩkia gwĩka ũguo, wĩkĩre kana wĩkĩre kanyamũ kau garathiĩ round ũguo, na nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa ciringi 500,000. Ciringi 500,000 no itũme wĩke maũndũ maingĩ mũno, no itũme wambie biacara, no itũme ũbange mũciari, no itũme ũbange mũtumia waku, no itũme ũrĩhe school fees, no itũme andũ magĩcoka thukuru marigagwo kawe webangire rĩ. Ciringi 500,000 hĩndĩ ĩno maũndũ maritũhĩte nĩ mbeca njega. Hihinya star 272 star 1 hash, okay, wĩkĩre pin. Wekĩra pin, hatirĩ ũndũ tanganja, we mũthikĩrĩria nĩ waikara wega. Gũkũ kwa Rembesha Maisha mũndũ wothe akoragwo arĩ mũhotani. Reke tũnyitanĩre na Jeremiah Kimani JK atũthomere mathako maceco. JK Jeremiah Kimani, karibu. Nĩ tuba wa mathako. Thengi muno Jeff, na ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia irathiĩ na mbere na kwĩgarĩka ũndũ mũna gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu. Thirikari nĩ ĩthingatĩte ya Kenya gwĩtĩkĩra kũgũra tigiti wa kũingĩra iharo cia Kasarani ũndũ ũmwe na Nyayo National Stadium kwĩrora mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere cia CHAN iria iraharĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩrĩanĩrĩra na minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen arĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru hĩndĩ ya gĩikaro kĩa Jukwaa la Usalama kĩrĩa akoretwo agĩtwarithia na mbere kaunti-inĩ itiganĩte, akiuga bũrũri wa Kenya uhetwo mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mashabiki kũingĩra kĩharo. Mwandĩki witũ wa Naikuru the center forward Robert Wamaina nĩwe ũratũhe ici. Mũthenya wa ira hĩndĩ ya gĩikaro kĩa Jukwaa la Usalama, Minista Murkomen nĩ athingatĩte ya Kenya gũtĩĩa mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ũramati wa mbĩtĩka cia CHAN thutha wa Kenya kwĩhĩrĩria mũtugo wa kũingĩra kĩharo-inĩ matarĩ na tigiti, akiuga rĩrĩ nĩ ihĩtia rĩngĩcũngĩrĩrio na timu ya bũrũri ya Harambee Stars kũhũrwo faini nene ĩrĩa nĩ hamwe na gũikio nja wa mbĩtĩka ici. From a security perspective, we'd like to beg all Kenyans to really avoid going to the stadium unless you have a ticket. It is going to reflect badly on us. It is going to give us security problems. If the capacity of the stadium is exited, you can easily have a massive disaster and a security challenge for all of us. I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place, and even the penalty they have given us to play 60% of the capacity. Let's just abide by it, and let's buy the tickets the way it is required. It is important for us to do so. Minister ũyũ atĩtĩrithĩtie a Kenya mahũthĩre tigiti nĩguo kũrũmĩrĩra watho kũrĩa oho athingatĩte ona thirikari cia matũra kũgathĩka ma TV mataũni-inĩ kuona kwĩyumĩria kwĩrorera mũbira ũyũ ũndũ ũmwe na morari wa mashabiki nĩ wa bata harĩ maumĩrĩra ma ngucanio ici. The coach Benny McCarthy has recognized that without the support of the fans we would not have done what we did, particularly knowing that over 50 minutes we played with 10 men. So the fans are extremely important for us, extremely important to have the fans. In fact, the fans are always called the 12th player, and we do not want to miss the opportunity to have the fans or to play before our own fans. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Thank you the center forward Robert Wamaina nĩ riboti ĩyo njega. Nakĩo kĩrabu kĩa Mukusho Karate Kenya nĩgĩtanyĩtwo gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda nĩguo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia karate cia mabũrũri matatũ marĩa nĩ Rwanda, Uganda na ũndũ ũmwe na bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mwaka mũhĩtũku kĩrabu gĩkĩ kĩarĩ namba 3 na kĩarĩ na athaki a mwaka ũyũ maugĩte arĩa matakĩrĩtie mĩaka 14 maugĩte nĩ matanyĩte gũkorwo magĩka wega makĩria gũkĩra ũrĩa mekire mwaka mũthiru, na ũhoro ũyũ marerire mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo. Nĩ meharĩria ma mũthia ma athaki a kĩrabu kĩa Mukusho Karate Kenya ya mbĩtĩka cia Zanshin cia mũthako ũyũ gĩtanywo gũtabanio bũrũri-inĩ wa Rwanda gatano ga kiumia gĩkĩ. Kocha mũnene wa kĩrabu gĩkĩ Rusi Njoroge akiuga mwaka ũyũ marĩ na mwĩhoko wa kũinũkia ngoga nyingĩ kuona nĩ menorete kũigana. Tũra participate kumite na kata na ciana ici nĩ ciharĩrĩirio o wega. Tũratwara ciana in between mĩaka 7 nginya mĩaka 14. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwĩharĩrĩria tũreharĩrĩria, tũkoretwo tũgĩũka practice for the last 5 days. Athaki aya makiuga marĩ na gĩkeno kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici kuona nĩ mweke mwega wa kũrirũkia bendera ya bũrũri. Nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ Rwanda na ngũhopu nĩ tũgathiĩ tũke na medal nyingĩ na trophy. Koguo nĩ tũrona andũ a masensi itũ nĩ mekĩrĩte effort ya gũtũtrain, koguo ndĩona tũkĩrehe kĩndũ. Nĩ kĩrabu kĩna ũmenyo wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ta ici kuona kĩambĩrĩirie mwaka wa 2017 rĩu aciari magĩthingatwo gwĩtĩkĩra ciana ciao gũthaka mũthako wa karate. Mera mũthako ũyũ nĩ mwega especially harĩ discipline ya ciana ĩkoragwo ĩ njega biũ, especially ciana cia tũirĩtu. Mũthako ũyũ nĩ mwega biũ, no ndĩme encourage mokage tondũ yakinya nĩ self defense mũirĩtu no ahote kwĩ protect o wega. Tuba mathako kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nake muthaki Yves Bissouma ndanathiĩ na timu ya Tottenham Hotspur agĩthiĩ gũthaka na timu ya Paris Saint-Germain ngucanio ya UEFA Super Cup ĩrĩ gũthakwo ũtukũ wa ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Udine bũrũri-inĩ wa Italy. Nyabara wa Tottenham Thomas Frank augĩte aratigire mũthaki ũcio kuma Mali nĩ ũndũ wake gwĩcerithĩria atĩ akĩnyua ndubia na matingĩramwetereire nginya rĩrĩa arĩnyua ndubia kana rĩrĩa arĩtigĩra nĩ ahoria cai ũcio, na gũkũ nĩ metereirwo mũno mũno makĩria nĩ timu ĩno ya Paris kana Paris Saint-Germain ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Luis Enrique. Bissouma arĩ mũthaki ũrĩa warĩ ũteithio mũno mũno makĩria na thĩinĩ wa timu ĩno ya Tottenham rĩrĩa mahotaga gĩkombe gĩkĩ kĩa Europa League thĩinĩ wa final ĩrĩa mathaka na timu ya Manchester United mweri-inĩ wa gatano. Na Bissouma nĩ mweri wake wa mũthia thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ kandarathi-inĩ rĩa acainĩte ya mwaka ũyũ. Ithenya rĩake rĩwetwo nĩ Dominic Solanke ũrĩa ũrakoretwo arĩ nja kwa ihinda nĩ tondũ wa nguraro no rĩu nĩ ahonete. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Thaa ithatũ ĩkahĩtũkia ndagĩka 40. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngwenda rĩu twambe tũhiũke moja kwa moja nginya kũrĩa gwa kunywa airtime rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Muthikĩrĩria wa Inooro FM, reke rĩu twambe tũigue ici cia kunywa airtime na Pepsi. Yes, ihinda rĩothe wahingũra kĩnyuo gĩa Pepsi kĩrĩa gĩothe ũkũhingũra, Mirinda Flavors, 7 Up, Mountain Dew na Sting Energy Drink, rora rungu rwa gĩkunĩko kĩu nĩ ũgũkora namba ci hau ithathatũ cibangĩtwo wega, na icio nĩcio irakũ guarantee kũinũka na airtime, data kana mbeca baribari. We ũnyuaga kĩnyuo kĩa ngirathi nĩ ũkũrora kĩrĩa kĩna Golden Crown, kana we ũranyua ĩno ya plastic rora kĩrĩa kĩrĩ na kĩhĩtahĩtano gĩa Pepsi. To ũguo tu mũthikĩrĩria, digits icio ithathatũ ũgũkora hihinya star 459 star 3 hash ũcoke wĩkĩre code na nĩ wakorwo wĩ guaranteed mũhotani. Ririkana tũraria ũhoro wĩgiĩ Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up, Sting Energy Drink. Nĩ ũgũrĩte yaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega wĩgĩre kĩheo gĩaku kĩa airtime kana data kana mbeca baribari. Mũthikĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũngĩ no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18. Ici ciothe nĩ hĩtũkie nĩ gũkũ Kenya mũthikĩrĩria, na cirĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, na ona wahingũra kĩnyuo o gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano na wĩna guaranteed kĩheo. To ũguo tu, no nginya ũkorwo wĩna raini yaku ya Safaricom na kũingĩra gũtirĩ marĩhi. Kunywa airtime na Pepsi nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 258. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Reke tũikĩrie harĩ nĩ tũgĩcokereria. Ngũririkanie rĩu ndagĩka no gũthira irathira, twatigaria ndagĩka 18, nĩ ndagĩka 13 ciatigara. Nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha maũndũ maku magĩre? Ndeto nĩ hũthũ mũno mũthikĩrĩria. Ndagĩka ici tugaga nĩ kipindi cha lala salama. Ũkuoya thimũ yaku ũhihinye star 272 star 1 hash. Ciringi 500,000 nĩ mbeca njega ũgĩciona, nĩ mbeca njega ikĩgweteka, na nĩkĩo tũkwenda gũkũnengereria mbia ici oro rĩngĩ. O rĩngĩ oya thimũ yaku, oya thimũ yaku, ingĩra kũrĩa kwa M-Pesa kana ingĩra harĩa ha star 272 star 1 hash, na nĩ ũkũinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000, ciringi nuthu mirioni. Nĩ star 272 star 1 hash, ũcoke wĩkĩre okay, wetio pin na waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na mbeca. Kipindi cha lala salama kĩrĩ gũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkaribithia andũ. Harĩ mũndũ wĩ haha wĩtagwo, ndĩrenda gwethera rwĩmbo rũmwe haha rũine rwĩmbo rwega, na rũkĩrĩkia kũina ũguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria harĩa mũthikĩrĩria ũngĩkorwo rĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa ũrĩa tugaga nĩ mũthenya wa Wednesday. Wednesday nĩ nyĩmbo tũgũkorwo tũgĩkũhutĩria. Harĩ rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo JN Gakuhĩ, ena rwĩmbo rwerũ mũno rwĩtagwo gwathire atĩ. Nĩ ngũgwethera rwĩmbo rũu ndagĩka oro ĩmwe tu, no ngĩcokereria nĩ ngũgũtwara kũrĩa gwa Pepsi nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa maũndũ maku mangĩkĩagĩra. Ririkana rĩu ndagĩka ici ciatigara o ndagĩka 18. na cigana ndagĩka 10 tu na ndagĩka 11 tu nĩcio itigarĩte nĩgetha kuma hau tũkũnengererie ciringi nuthu mirioni. Ndagĩka 12 ũguo na 3 nĩguo itigarĩte nĩgetha tũgwĩtĩre ciringi nuthu mirioni. Nĩmo mathako Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Etagwo JN Gakuhe, rwĩmbo rwake rwerũ mũno rwĩtagwo namna gani, rwĩtagwo gwathire atĩa, nĩ ta heartbreak rũrũ rwĩmbo na rwatũkinyĩria wega thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 11 nĩ ceceni hakuhĩ na ndona mũndũ ũgwĩtwo Harĩ mũndũ wĩ haha wĩna birthday shabiki wa Inooro, reke ndĩmũthome haha ndakaigue maithori kidogo. Etagwo Admiro King'ori, Admiro King'ori wa Magumu, happy birthday. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara wa Subukia, happy good day, asante sana na ũgĩtinde wega na ndũmĩrĩri cianyu nĩ ciranginyĩra mũno. Aya mũndũ wĩgwĩtwo Ndaro ndageithĩka mũno na mwatha Bob wa Makombo kĩgeithĩka. Mwarimũ Njago nĩ kuma Kagira Kandara, salimika sana na ũgeithanĩrie mwena ũcio. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, tũmĩtaga WCW, na o tũgĩthiaga na mbere mũthikĩrĩria, nĩ reke ngũcokie thutha oro na hanini. Kunywa airtime na Pepsi ihinda oro rĩothe wahingũra Pepsi kana kĩnyuo kĩa Mirinda Flavors, 7 Up, Mountain Dew kana energy ĩtagwo kana energy drink ĩtagwo Sting, rora rungu rwa gĩkunĩko na nĩ ũkuona namba ci hau ithathatũ. Icio irakũ guarantee kũhotana airtime card ya thimũ, data, mbeca varibari. Ta ũguo tu mũthikĩrĩria, ningĩ ĩno ũkoragwo na ngirathi kana cuba ĩno ya ngirathi, tũraria ũhoro wĩgiĩ gĩkunĩko kĩa Golden Crown. Ningĩ nĩ kũrĩ cia plastic cina kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa Pepsi kunywa airtime. Ũngĩamũkĩra namba icio ithathatũ, hihinya star 459 star 3 hash, ũcoke wĩkĩre kodi ĩno redeem kĩheo gĩaku. Mũndũ wothe gũkũ nĩ mũhotani, kana nĩ Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up na Sting. Ũngĩkorwo nĩ wĩigĩrĩre na yaku wĩ mũhotani. Ririkana iheo nĩ cia hau hau, kwĩna mbia baribari, kwĩna data ya kũingĩra thĩinĩ wa internet na nĩ kũrĩ na airtime mũthikĩrĩria, na ici ciothe mũndũ ũretĩkĩrio gũkorwo akinyĩtie mĩaka 18, na tũkũririkanie atĩ nĩ ciago kana nĩ hĩtũkie gũkũ Kenya gũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano, na ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, na o kĩndũ wahingũra nĩ kĩrĩ na kĩheo. Wĩna raini yaku ya Safaricom, wĩmũhũthĩrie maũndũ na njĩra njega, na nĩkĩo tũrakũririkania oro rĩngĩ kũingĩra gũkũ nĩ free. Kunywa airtime na Pepsi nĩ njĩtĩkĩre nĩ BCLB license number 258, mawatho na mĩkana kũhũthĩka, noguo nĩguo gũikaire siku zote. No nyende gũkũririkania atĩ ihinda rĩrĩ wĩna ihinda rĩega mũno, wĩna ndagĩka ingĩ inya cia gũkorwo ũkĩgũrĩra voucher, na kwĩgũrĩra voucher nĩ ũhũthũ mũno. Hihinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, ũhote gũkorwo wĩikaire wega na ũkorwo wĩna mbeca. Ndagĩka ici citigarĩte ithatũ nĩcio ngũkũnengera nĩgetha ndagĩka ĩno ĩmwe ngeithie wa Karĩndĩ mena Simon Kamonde. Sanina isiai moiretu wa Naroko, abongejerete nĩ warĩ na mũthuri, ũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara, mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe ihiga, ũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara, mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe ihiga cuci. Ririkana tuonanĩire nawe Naikuru, Stavuro jindacinĩtwe na Timona, ũkĩnjĩra wĩtagwo Susanina Isiai, na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia, ũkĩnjĩra wĩtagwo Susanina Isiai, na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia cuci. Mondo nĩ Mũmathai. Ndatekire igwa wĩ Mũmathai, tondũ sura yaku ũhana mũcericeri, akĩnjĩta na mwena na kĩerera, kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu, akĩnjĩta na mwena na kĩerera, kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu cuci. Ndeciririe ndimona nĩ ũiru ũramũrĩa, na ngĩtua na ngoro wĩ kĩndũ akĩnũthia, ithe nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo, mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja, ithe nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo, mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja cuci. Mũkahikirio nĩ kĩnũthia ũrĩa ũinaga, ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ, gũkwaombani ndegwo nĩ Ngai na caitani, ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ, Ũkwahomba ndegwo nĩ Ngai na Caitani thiĩ kũ. Mũirĩtu wa Narok, reke tũgeithie andũ aya a kũrĩa gwa team Thĩrĩrĩka. Good morning. Good morning, Jeff. Kũhana atĩa mũtumia wa Rwaka? Wa Rwaka, eh. Ndi mũtumia, nĩ ngero. Ah, nĩ ngero. Okay, we wĩ ngero. No rĩu ndingĩgĩgwĩta ngero. Ũngĩgwĩta atĩa mũtumia? Ndũkandengũre. Na he ũndũ anga ũramenya, tondũ he ũndũ arengera rĩera-inĩ ũkwendaga kuga mũtumia wau. Ehorere oro ũguo. Jeff ndanjũĩ ũguo. Akorwo nĩ ahenanagia akiuga atĩ Ndeithi nĩ baba. Ndeithi nĩ baba wao, yes. That is very true. No No rĩtwa rĩu nĩ rĩikara hau mũno, rĩabatiĩ rĩkorwo rĩkĩreplacewo. No tondũ gũkĩrora andũ magĩkĩte maũndũ gũkũ Nairobi ĩno rĩ, githĩ ndakona kana? Ah, basi. Karĩ kũhĩngwo tiga ndĩmũragia. Exactly. Thank you, karibuni sana. Thank you so much. Nĩ ndĩrotuoka tũkĩmũthikagĩrĩria ngari-inĩ Super Metro. Na ira ndũnatũgeithia, nĩ ndĩrakwĩrĩte We ũtũgeithie. Ndĩrakũgeithirie wewe, ndĩrakũgeithirie Super Metro-inĩ, gwĩciria wambire gũthiĩ mĩango. Mĩango. Ndingĩaga gũkũgeithia mara moja. Tũrokire tuoka tũkĩmũthikagĩrĩria mũgĩka atĩ ngathĩti haha. O tũkĩmuramura. Na twaigua mbia nĩ cirathiĩ mũno. Ĩĩ, ah, cirathiĩ ta kwa. Ona ira nĩ kũratangathirwo atĩ ateti nĩ maraumagara mũno, marahũthĩra birioni nyingĩ gũthiĩ matua-ĩ. Mararigwo kaĩ Kenya ĩtakorwo gũkũ, kamatungataga Kenya kũ? Kenya ĩtakorwo gũkũ. We tinda o hau. Kĩrĩa kĩangenia nĩ kũigua Nyox Wakata. Ĩĩ, Wakata ekuo rĩu. Nĩ egũcoka very soon. Na nĩ birthday yake. Ĩĩ, mũthĩ nĩ birthday yake. Yenyewe. Eh, Happy birthday nimemsikia. to her. Ke twambe tũheane mbeca cia haha matano, tuone kana mũndũ ũyũ Ngai nĩ egũkĩmũririkana. All right. Niĩ no thake. Aca, we ndwĩtĩkĩrĩtio. Twĩga. Tũthakaga. Twĩga kũigĩrĩra, no tũigĩrĩire maita o merĩ, no tũcokerie icio. Tũigagĩrĩra tũrĩ erĩ. Mũigagĩrĩra mũrĩ erĩ. Ĩĩ, tũigagĩrĩra Ũrĩa tũrĩ erĩ, ũkũrĩa twĩna tũgayane. ndiru tũkauga tũratũra na 50-50. Ĩĩ. Nĩguo ũkamenya mũtumia ndarĩ itherũ. Ona mbia. Kwanza ya matano tũigagĩrĩra ĩ. Tondũ njiri thikagĩrĩria nĩkĩ ngĩũka njigua ndetirwo kĩmanjĩka. Wĩtĩrwo nĩ mũcũe. Cio nĩ kamonde, kamonde ndũngĩneo ũkĩrĩ wa gũkũ. Ĩno ndingĩneo. Na andũ ũmũthĩ mena roho wa Ndiroya. Ũmũthĩ ndiramenya nĩkĩ. Mekwenda matigĩre mũcũe, mũcũe rĩu thaa ici nakĩrakarĩte. Aca, hatirĩ bata wa kũrakara. Halo. Halo, halo. Halo. Habari gani? Mzuri sana. Caroline. Ngai, Ngai, Mungu wangu. Ngai, Mungu wangu, Ngai. Jeff. Yes, Caroline, mambo? Ngai, poa sana. Ngai, Mungu wangu. Ngai, Ngai, Ngai nĩandirikana. Ngai. Ngai, Jeff Kuria. Yes, mwenyewe. Wĩtagwo Caroline ũ? Etagwo Caroline Muthoni Njaramba. Ngai mwathani, etagwo Ngai. Caroline Muthoni Njaramba. Yes, niko Ngai, niko Nyahururu Laikipia, Ngai. Nyahururu Laikipia. Eh. Wĩkaga atĩa kũu? Ui, niĩ no kũrĩma nĩmaga na kũhacũra ũguo, Jeff. Ngai, kweli nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Wĩna mĩaka ta ĩigana ũguo? Niĩ ndĩna mĩaka 40 rĩrĩ. 48. Eh, ndũikare ũru. We wĩ mũndũ mwega. Ndĩ mũndũ mwega, Ngai. Rĩu Nĩ rĩ. gũkena tondũ rũcinĩ nĩ ngwarĩtie na reverendi wakwa na harĩ kaũndũ anjĩrire, Ngai. Akwĩrire atĩa mũthuri ũcio? Reverendi ahũrĩire ndĩ toro, anjĩra bibi he tũmaũndũ tũkwaragia twa kũnyũmĩrĩria. Kahinda ngũge ihinda ndĩrageragĩra. Oh, pole sana. Na njĩra ndĩhoke Ngai. Ngai mwathani. Tamba uge 100,000. 100,000, oi Ngai. Uga 250. 250, Jeff. 300. 300. We nĩwe mũhotani wa ciringi 500,000. Glory to God, Ngai. Amen. Ngai nĩ mwega na nĩ anjũĩ, Jeff. Glory to God, na nĩ ndakena na noro rĩtũre. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ, ciringi ici 500,000 gĩthindĩ wogĩkĩongongerera harĩa kabiacara-inĩ gaku. One. Na rĩu magwĩtaga atĩa? Tiga rĩtwa rĩa Caroline Muthoni Njaramba rĩ, rĩa gũkũnania magwĩtaga ũ? Ndirĩ ndeĩta rĩtwa Jeff, nyendagia thabuni, detergent, njiki, thabuni wa maĩ ũguo. Ndĩtaga wa Juliet. O wa Juliet. Ĩĩ. Ũguo Nyahururu nĩ megũkũmenya. Nĩ mekũmenya. Gĩtinde wega. Ĩ nĩma nĩ ndakena. Aca, ũkũgeretie ta thaa cigana? Ngũgeretie rĩrĩ, Eh. kuma kĩndũ thinacara-inĩ. O thinacara-inĩ. Ĩ anga mũkĩanjĩrĩria o ũguo. Ah, karibu sana na ũgĩtinde wega. Amen, ũina mũrathimwo mũno nĩ Ngai, thengiũ. Baraka baraka. Sawa, asanti. Asante sana. Nĩ wakĩigua rĩu ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi nuthu mirioni. Ĩĩ. Ndakena nginya ndakena. Ĩĩ. Ũiguĩte wega. Rĩu nuthu nĩ cia Nĩ nuthu mirioni. cia Ĩhĩ. nuthu ya icio. Ĩhĩ, tiga tiga. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. O ta ũrĩa kũrĩ andũ atungu na nĩ kũrĩ andũ angĩ matarĩ atungu, mũcibi wa mũndũrũme nĩ habataraga ũgũrwo ũkĩrũmagĩrĩra kũmenya atĩrĩrĩ, mwĩkĩri-rĩ aigana atĩa, nĩgetha ndũkagũre mũcibi mũnene kũmũkĩra ũtigwo ũhang'ararĩte, kana mũcibi mũnini ũtinde ũhũhũmĩte mwĩkĩri. Nĩ wega ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, o hau wagũra, angĩkorwo mũcibi nĩ mũnene no ũtinio na wĩkĩrwo tũrima tũngĩ, na angĩkorwo mũcibi ndũrakũigana ũcarĩrio mũcibi wa size yaku. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thaa 4 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Nayo timu ya gũthĩrĩrĩka ĩtongoretio nĩ Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na mũndũ ũrĩa mokaga nake mũrĩu piũ ũgwĩtwo Gĩkonyore, nĩ megũkorwo magĩkũnyitĩrĩra haha nginya thaa 7. Mathaa kwa Inooro FM tũkĩririkanio nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ. Atongoria atumia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ matarĩirie kĩeha kĩao kumana na kuongerereka kwa mbara cia kĩmĩciĩ na njũragano, magĩtongorio nĩ MCA Mwamũre Lucy Njeri. Maraiga nĩ kwandĩkithĩtie ciĩko itanyihĩire 20 cia njũragano na ũnyitani wa kĩahinya ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩthiru. Njeri aroiga namba nene ya ngero icio nĩ iria mũingĩ ũtarĩ wahũra riboti kũrĩ borithi, na arenda kũgĩe na mwerekero ũmwe harĩ kũng'ethanĩra na ngero cia mũhĩrĩga ũcio. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi. Cases ikĩrĩtie makĩria ya kĩbaũ. Kesi ya mbere nĩ tũĩ kũrĩa Ngomongo tũteninĩte ndukũ 2 tũrakorire mũtumia oragĩtwo. Kesi ya kerĩ ya kana ka mĩaka 4 kũrĩa Ngũka kũrĩa Mwea nĩ kararĩpirwo na karacoka gũtuĩka ga kwanangwo na karanangirwo nĩ mwanake wa mĩaka 13. Ta njũria atĩrĩrĩ, twetereire ikinya kwa ĩkorwo mwana wa mĩaka 13 nĩ ekũrĩpu mwana wa mĩaka 4. Ũngĩrora tondũ nĩ mũrahairaitire mũtumia ũcio ũrĩa aroragirwo, mũtumia ũcio arakorire nguo ciake ciothe cirĩ part, kĩongo nĩ mũhũrange, ũguo nĩ kũrambĩte gũgakorwo na kĩndũ twĩtaga rape. Kesi ya kathatũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga twĩna mũtumia woragirwo kũrĩa Gĩcũgũ na mũthuri agĩcoka akĩũraga. Ngoria atĩrĩrĩ, tarora ciana icio ciatigirwo nĩ mũtumia ũcio na mũthuri. Thĩinĩ wa kanyeki-inĩ nĩ ituĩkire worse. Kĩrĩa kĩna thĩna mũno nĩ atumia kũragwa nĩ athuri, na atumia ona ithuĩ no tũrabũra athuri. Koguo ĩtuĩkĩte nĩ tit for tat, ngũna ngũkũne, njũraga ngũrage. Ta rĩu nĩ tũroragĩirwo mũtumia Ngomongo nĩ tondũ njobi nĩ ĩcokete Ngomongo as usual. Na ngĩaria ũhoro wa njobi, niĩ ndĩ mũndũ ndĩra blame nĩ tondũ ikuũ nyingĩ ndĩngĩnyua na mũthuri wakwa anyue, bandũ bau atĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩkiria ũrĩa ũngĩ. Thirikari nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũnyagia mĩũngũrwa ya kahũa matũũra-inĩ kũrĩ arĩmi itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi ũcio, na kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ndekei gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa arĩmi magunĩkĩte makĩranĩra itanya rĩao rĩa gũthiĩ na mbere gũkaramata Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aratũmenyithia makĩria. Ikinya rĩa thirikari rĩa kũhe arĩmi mĩũngũrwa ya kahũa matũũra-inĩ nĩ rĩthiĩte na mbere na gũtũgĩrio ta rĩrĩa rĩkwarahũra ũrĩmi ũyũ no ũcoke harĩa warĩ. Arĩmi gĩthĩi-inĩ kĩa Ndeke Gatũndũ ya rũgongo arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mĩũngũrwa ĩno makiuga atĩ nĩ meharĩirie gũcoka mĩgũnda-inĩ. Kwanja tani ndĩ mũndũ mũnini mũno na nĩ ngĩrĩte kaingĩ mũno nĩgetha hande nĩgetha onani rĩ gagateithia nginya ciana ciakwa na njiaro iria ciana ciakwa ikagĩa, tondũ kahũa gaka rĩ niĩ ndĩrakorire karĩ o kuo na baba noko maratũrerire nako, reke tũhande kahũa na biũ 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 biũ. Ũguo ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ, hiũkiai ũrĩmi ũyũ tũcokie kahũa ũrĩa karĩ tene, tondũ rĩu kahũa nĩ karathiĩte ta kahwerekeire. No rĩu nĩ ngũkena nĩ tondũ wa mũmbunge wa Gatũndũ North, tondũ he hĩndĩ aratwĩtĩire kahũa na kahũa kau nĩ tũhandĩte na angĩ metereire mbura ya mweri wa 10. Maugĩte matũire meyũmĩtie na kahũa ona rĩrĩa gatararĩ na mbeca, na kuona rĩu ũrĩmi ũyũ nĩ wonanĩtie dalili cia kwarahũka matigũcoka na thutha. No andũ aingĩ nĩ maregire ũhoro wa kahũa tondũ aingĩ mehokete gũikara bara, reke njuge ũguo, tondũ na mbeũ njĩthĩ ona mangĩgeragio na amwe gũgĩteithio matingĩgĩteithĩka, tondũ ũngĩkorwo kahũa ta kau kagĩragwo nĩ mwanake nĩ mũndũ ona nĩ maheagwo nginya mĩtĩ ũkona mũndũ athi kwendia. Ingĩra mbeũ njĩthĩ tũingĩre mũgũnda nĩ tondũ ona maithe maitũ ti kwandĩkwo mandĩkĩtwo. Maya mokĩte rĩrĩa maugĩte nĩ mareganĩte na mũtaratara wa kũmarĩha mbeca ciao kũgerera mĩtambo ya thimũ. Niĩ ũrĩa ingiuga niĩ ũhoro wa mbeca ici cia kahũa rĩ, nĩ tũrehagĩrwo mbeca ũrĩa tũrehagĩrwo gũkũ gĩthĩi-inĩ, no ũhoro wa kuga atĩ tũtũmĩrwo mbeca na M-Pesa rĩ, ũguo tũtikũhota, tondũ ta rĩu rĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi a kahũa na andũ amwe ta cũcũ aya twĩnao haha akũrũ rĩ matingĩhota gũthiĩ kũrutĩrwo mbeca na kũrĩa bengi. Rĩu nona nĩ marĩtũthumbũraga ta ithuĩ anini. Ũndũ ũyũ ũroka wa DSS ũhoro wa gũtũmĩrwo mbeca na thimũ nĩ ũhoro ũkwamba ũthũrimwo wega, tũtiraregana naguo mũno, no nĩ ũkwenda ũthũrimwo wega. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ũngĩamba kũruta wĩra twambe tũrĩhwo ũguo, tondũ onaguo tũrĩ anĩme nĩ hĩndĩ naguo tũrethagathaga ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩnyarira. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũbango ũyũ wa DSS nĩ ũkũgũithia ithĩi, tondũ kwĩna aruti a wĩra, kwĩna maũndũ maingĩ marĩhagwo, ũguo mbeca ici ciriumaga kũ cia kũrĩha andũ acio, tondũ ona rĩrĩa twarĩhwo kahũa rĩ tũthiaga tũketwo mũcemanio tũkerwo atĩrĩrĩ mbeca itinaigana, twĩtĩkĩrie twethe mbeca, na rĩmwe tũkona atĩrĩrĩ mbeca nĩ maitinaigana. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũtirihere Nyandarũa kũrĩa onjoria itũũra-inĩ rĩa Kasuku kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko marorie thirikari ya Nyandarũa ĩtige kũgonderera mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere. Moigĩte makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko nĩ ũndũ wa kũhagũka kwa ikĩro cia ũtheru kũrĩa marutagĩra wĩra. Patrice Mbili na riboti ĩrĩa ĩratũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kĩoro gĩkĩ mũndũ angĩingĩra gũkorwo nĩ kũraura ona ndũngĩthiĩra kĩo tondũ nĩ gĩathũkire biũ. Barabara, maratathi, mĩtaro ndĩrathera ĩihũire sewage ĩragera nginya ngĩti-inĩ cia andũ, matirahota gũikara mĩciĩ yao na thayũ, nĩ kũnunga na rwagĩ. Onjoria aya na arĩa aingĩ mendagia mĩkawa na thoko irio cia mĩarĩro mũciĩ-inĩ ũyũ wa Kasuku gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarũa nĩ macakaĩte nĩ gĩko kũingĩha na wagu wa ha gwĩteithia, makĩũria na makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Dr. Moses Kiarie Badrisha kũmatangĩkĩra na kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ihinda-inĩ rĩrĩ mũciĩ ũyũ ũthiĩte na mbere gũkũra. Cioro nĩ ciaihũrire na cioro citũ ti njega, ti theru ona hanini. Ingĩenda ithuĩ MCA itũ oke atwarĩria, tondũ ndarĩ ground-inĩ, ndarĩ oka ground, no ona o tũkĩaria no ndarĩ oka ground-inĩ. Angĩgeria gũkinya ground-inĩ tũmuonie mathĩna marĩa me haha, onake no one kweri ndũrateta kĩndũ harĩ. Nĩorire, tũtirĩ twamuona kuma 2022 oka acagũrwo ndonekaga rĩngĩ. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ onjoria aingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarũa mathiĩte na mbere gũcakaya igũrũ wa gũtiganĩrio kĩũtungata na mũno thĩinĩ wa ũtungata wa ũtheru. Tũrenda gavana okĩre etoro ndaruta wĩra. Wĩra ũrĩa twamũheire nĩ aremetwo, na angĩkorwo nĩ aremetwo nĩguo atwĩre tene nĩ tene. Tũtigũtũra gũkũ twĩhinyĩrĩirie, nĩ tũrarĩha tax na gũkũ no gĩko, na ta rĩu no tũrware mĩrimũ mĩũru mũno, ũguo nĩ tũrehoya gavana oke erorere. Ngĩribota Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Kasuku thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Patrice Simbili. Riboti ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ikundi imwe cia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahĩmbĩirie rũrenda rwa ũkinyanĩria rwa TikTok gũtabania thũgũrĩ ciao. Maugĩte makoretwo magĩthondeka video nguhĩ makĩonania indo iria mendagia, ũndũ ũrĩa ũramahotithia gũkinyĩra agũri makĩria kũhĩtũkĩra thimũ ciao. Brian Odhiambo na niko na duka hapa jijini Nairobi. Na TikTok imekuwa kama soko kubwa la kisasa. Biashara zinapanda pale, zinajitambulisha na ndani ya sekunde chache watu wanavutiwa. Venye kunaelekea online itakuwa kuuza njia mzuri ya kuadvertise si mbaya, ni njia mzuri. Na kizuri zaidi, hata kama wewe ni biashara mdogo